Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana mwathani agoco kahinda kangi kega na kamweka kangi ithe witu atuhetwo aranirie tumaniririe tugikiranaga hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Muthi turaria horo wigi hinya wa guoya thini wa maundu maria matukoraga tondu maita maingi ni tuheaga guoya nafasi thini wa miturire itu naguo guoya woka wa take over uhanaga ta wekira nyama maundu maria turetigira na magatwika ma kuhanika. Nikio gwiragwo guoya ni iherithia tondu guoya ukoherithagia maita meri ugia guoya ugiaga na guoya undu ucio takinyete na ugatwika wa kunyamarika undu ucio ungikinya. Ni hari na ciugo cieririo ni Ayubu thini wa ibuku ria Ayubu 3:45 na ni Ayubu akirikia chapter 3 arauga atiriri maundu maria mamakagia nimo magorete maundu ma kunduanda nimo ndunganite namo. Nieri ndire na uhuruko na ndire na thayu mathina makwa matirathira. Ayubu aratwira ati okorwo ni hari undu aturaga ena guoya waguo kana wamumakagia ni kuigua no ahitukire thini wa maundu maria ahitukagira hindi iyo. Okorwo ni hari undu atangiendire gutungana naguo thini wa muturire aigua goguo agatwika nda ni undu uria wamukorire. Reke njuge ati ni possible tugithie thini wa muturire witu ni tukoragwo na maundu twiraga Ngai mwathani maya ndukanareke magore. Mwathani ndukanareke kiundu ta giki kioneka. Ni ukoragwo na horo wa gwitige tokorwo ni murimu uyu tokorwo ni kiundu giki ni ukoragwo na maundu ma gwitigira. Na maita maingi angikorwo hari kindu witigirite tondu ni mutino guthie thini wa muturire tukionaga ta hari handu Ngai atangikorwo ari hamwe na ithuĩ, tukionaga ta hatari handu Ngai atangituteithia. Noguo niguo Ayubu akiuga ati nie muturire wakwa wari mwega muno no riu ri ni ndari na horo wa gwitigira horo wigie maundu fulani na maundu maria ndetigirite ri nimo magorete. Uhoro uyu hanikite ri niguo ndamakaga ati no ungore. Mwandiko he mandiko mangi mangenagia muno thini wa ibuku ria Isaia na maratwira atiriri okorwo ni tukwahuka ri na ni tukuigua guoya ri ni hari undu umwe tu twagirwo ni gukorwo tukihahukira kana tukigua guoya. Isaia 8:12 mandiko marauga ati ndukananyitane na andu aya mibango-ini yao miuru ona ndugetigire maundu maria metigagira kana makumakie kana makio nimwe. Mandiko makaiga atiriri Mwathani mwene hinya wothe nowe urituaga mutheru na nowe wagirirwo ni gwitigira na nowe wiki ungikumakia. No muthirenda gukuria atiriri ni kuri maundu makumakagia thini wa muturire, ni kuri maundu magutuaga nda magwikagira guoya ihi kana mirimu kana ni yundu kana ni kuri andu mahitukire mathina magatoka makagania ni makagio ndigera kuigua ati no thine ni kuri undu ukuhaguraga. Mandiko makai maratwira ati okorwo ni kuri undu oyo okorwo gwituhagura okorwo kuri kindu tege okorwo tugitigira ni Ngai we wika na kumenya na ma ati gutiri undu ungihanika thini wa miturire Ngai atagakorwo ari amwe na ithuĩ na Ngai atangituteithia. Amwe makorwo na guoya ikugigia na bara ya nuclear kungethia atia utagagikorwo wika Ngai ni agaguteithia kindu kiu gia kinyari Ngai ni agaguteithia. Amwe ni makinyaga handu muthenya uguo wakorwo hana atia iwega gukorwo ukigika na maundu macio tondu wa riri kahinda kau gakinyari Ngai ni agaguteithiriria na ni agakuhe grace igondu ucio. Maundu maria matumakagia maito maingi uria twikaga ri ni kumeta tumetaga na ni matwikaga idols tondu ni kuonekanaga ta turekirira maundu macio gukira uria turekirira Ngai. Ni kuonekana ta hari na maundu turetigira makiria uria tungitigira Ngai. Na nikio Ayubu ararikiriria chapter 3 na kuga ati maundu maria ndetigagira nimo magorete. Ngai angiro tuteithia
ati hatikagie no ndungituhe hahu kana utumakie makirira tungimakio ni Ngai witu tukage no ndungitigira makirira tungitigira Ngai tondu rira wetigira undu ucio no kona ta munene gukira Ngai ni kuita wititaga nigetha uke riu naguo undu uria uretigagira ri wage gwikinya na no ukinya nigetha Ngai akonija atiriri ni woka no gukorwo ndi hamwe nawe na ningiguteithia. Ngai ari hamwe na Ayubu no korwo netigirite maundu macio yithukiire na no amuteithire kurikava o nawe na nie kwari mundu twanetigire tukamakora Ngai no ari tuteithia na no ari tuhonokia. Ngai akurathime reke tuoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni guturirikania ati tutiagirwo ni gutura miturire itu na guoya kana hahu tondu maita maingi maundu maria twitigagira nimo matukoraga. Ayubu netigirite kindu kiria ahithukiire. Teithia my brother na my sister matikagie na rumu ya guoya thiini wa miturire yao okone hari undu magitigire we wika. Thengi nundu wa gutwariria na gutumira kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ririkana guoya ni iherithia ndukagie no ndungi uretigira tiga Ngai we mwene. Ngai agwike wega. Asante sana ni undu wa time yaku. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.